Tauni ya Thika ni imwe ya tauni iria ciũĩkaine na ũingĩ wa ũkui wa nduthi, tuktuk ona mĩithikiri. No ica-inĩ ikuhĩ atwarithia nduthi na tuktuk makoretwo matekuonana maitho kwa maitho tauni-inĩ ĩno. Mwena wa matereba a tuktuk makiuga atwarithia nduthi maingĩrĩte thitĩji-inĩ ciao na kwĩhanda kuo makĩmarutũrũraga. Ithuĩ twenda marima, marima marĩa tuonio nĩ admini, nĩ tũrathiĩ kũrigĩrĩrio nĩ cartels aya nduthi na matirehaga nginya ona ciringi ona ĩmwe. Arabu magacoka makearĩra kũrĩa kĩganjo. Ithuĩ tũraiya mũthii ũmwe ciringi 50 nao magoka gũthũkia wĩra na ciringi kĩbaũ. Hau no haroka mbara korwo nĩ mathi metheiri mahandũ hangĩ-rĩ, hau ũngĩkorwo ũyũ ũndũ ũngĩ, no marokũrehe o haha maitho-inĩ maitũ. Maroro ta ma MC amwe a kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana kũhũthĩra atwarithia nduthi nĩguo itanya rĩa kũmarutũrũra kuma tauni-inĩ ĩyo rĩkinyanĩre rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kwambatĩria gĩkĩro gĩa tauni ya Thĩka, ũndũ ũrĩa atwarithia nduthi mareganĩte naguo. Ningĩ wakua ona ndũĩkaine kũrĩa wa umĩte nyũmba na andũ na customer ciaku, ũgetio ciringi 50 ũgakĩmũria bamĩrĩ yakwa ngũrĩhĩra 50 na ndĩbara. Warega gũkoparĩti kũheana ciringi 50 ona wĩitithagio customer aku. Ginya bara na maguru na matiroraga ona kuwete o. MCA wa wodi ya hospital John Njiru augete atwarithia tuktuk makoretwo makiregana na mũbango wa gũcokia urungiriru tauni-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratũma kũgĩe na ngucanio ici. Tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma katero marerwo thirikari ya Kiambu. Ithuĩ witũ no kũrora mĩbango na ũrĩa stage cianaguo, na tũtingĩtĩkĩra tũtirĩtĩkĩra harĩa prison akuĩrwo nĩ tuktuk kana nĩ mũndũ wothe nĩũndũ wa security ya prison na andũ amũkĩrĩti maheo nabasi ya kũruta wĩra. Atwarithia ya tuktuk marenda magayanio thitĩji iria ithondeketwo na ũigananu handũ ha kũhingĩrĩrio kuma wĩra-inĩ ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda iraya. Ngĩribũ tera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.